Onjoria aria marutaga wira wa kugura mbembe kuma mabũrũri-inĩ maria tũrigainie na gũcendia gũkũ bũrũri-inĩ riu nimekorete haceke kũrũmĩrĩra rĩathani rĩa thirikari rĩrĩa riugĩte atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩtĩkagĩrio kũingĩria mbembe kuma bũrũri-inĩ wa Uganda na kana Tanzania. Rũhonge rwa FAO rũkiuga atĩ ikinya rĩrĩ rĩkinyanĩirio kuona mbembe kuma mabũrũri-inĩ macio cirerĩkana gũkorwo na thumu wa aflatoxin. Amwe a onjoria kuma kaunti-inĩ ya Busia moigĩte watho ũyũ ũramatũngire hi na hi amwe matirahetwo notithi o yothe, makiuga matinona kanya ga kwĩharĩrĩria kũmenya kũrĩa megũtwara mbembe ciao iria marĩkĩtie kũgũra na rĩu cikwamĩte mabũrũri-inĩ macio. Saa hizi tukiongea kuna magari Uganda zetu wa Kenya, magari zaidi ya 200 ambaye zimepakia mzigo, hatuna pa kuteremusha, hatuna pa kuweka, madereva wanaangaishwa na sisi wenyewe hatulali, maana ni pesa za mkopo. Mimi natumiwa pesa na matajiri kutoka mbalimbali na wanulia mzigo, na mzigo yao niko nayo tayari karibu trailer 20. Na sasa nimewaletea mzigo yao ili wapokee mzigo, wananipigia basimu eti nitafute mahali ya kuweka mzigo hiyo, na hiyo mzigo mimi sina mahali nitaziweka. Aingĩ a onjoria aya makoretwo biacara-inĩ no kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 15 na nĩmeteteire na njĩra nene makiuga atĩ mbembe ciao nĩ ithũrimagwo mĩhaka-inĩ kũmenya kana nĩ nginyanĩru mbere ya ciĩtĩkĩrĩtio kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ na gũtirĩ kwagĩa na mbembe cinyitĩkanĩte na thumu wa aflatoxin, rĩu magĩtigwo na kĩriga gĩa kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Mahindi tukienda kuuza inapimwa mali tunauza. Hii mahindi tukipita hapa inapimwa ndio tupewe certificate. So hatuelewi sumu imetoka upande gani. Mahindi yetu iko na sumu, hatuelewi kwa sababu tumekuwa tukipeleka hiyo mahindi na inakuliwa Kenya. Kila wakati tunapeleka mahindi Nairobi, tunapeleka Mombasa na inakuliwa huko. Tukiambiwa iko na sumu hatuelewi. Na kama iko na sumu, tunaomba serikali iweke mashini hapa ya kupima mahindi, kama iko na aflatoxin hiyo mahindi irudishwe. Ile iko sawa ipite. Kwa ihinda rĩrĩ onjoria ya maroiga mĩtũrĩre yao nĩ mĩthinikanie nĩ itua rĩrĩ rĩa thirikari, indo ciao cirĩ ũgwati-inĩ wa gũtahwo na rĩu magĩtigwo matarĩ na beki o tiga gũthaitha thirikari gũcenjia meciria maya. Mimi niko na trailer 5 ambazo nimenunua Uganda na pesa zangu zote ziko Uganda na ni pesa za mkopo. Nimekopa, nimechukua maloni. Kwa hivyo naomba serikali, waziri ajali watu wa Kenya, watu wake, kwa sababu ni pesa zetu ziko Uganda, sio pesa ya Waganda. Tumemwaga mahindi kwa masto na wale watu tumepatia mahindi yetu hatuwajui. Tunaomba serikali iingilie katikati, watukubalie hata kama ni 1 week tukomboe mahindi zetu, afu tuachane na hiyo mambo ya biashara paka wakati watafungua ikuwa halali. Ona gũkĩrĩ ũguo arĩmi a mbembe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu marakunyĩra ngita mũhuko makĩgathĩrĩria watho ũyũ makiuga atĩ biacara ciao nĩ ciathinikanirio nĩ mbembe iria ciumaga nja wa bũrũri, makĩonekana kũgĩa na mwĩhoko atĩ biacara ciao nĩ cikũrirũka beru. Kulima wengine kutoka maeneo za Uasin Gishu ambao bado wakana mahindi zao kwa store, wao wameiweka hiyo mahindi for that long because serikali ilitufinyilia kidogo kwa maneno ya bei. Hiyo move peke yake itafanya bei ya mahindi ya Kenya iende juu. So the move is well calculated by the government. Thirikari nĩ thingatĩtwo gũtabania ũthuthuria nĩguo kũmenya Kenya arĩa mangĩkorwo marĩte mbembe irĩ na thumu wa aflatoxin na arĩa mekuonekana na mĩrimũ marigitwo o tene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithĩra wa Kĩhara.